Barabara-inĩ ya kuma Rimpa gũthiĩ Kandisi, mũingĩ wa gũkũ rokire gũtabania mũrũrũngano na kũhinga barabara, ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ĩno kũrũgama kwa ihinda. Representative ya county government na Waiyaki in charge of public health ndio akuja address issue yenye mnalalamika yenye imefanya mfunge. Mũingĩ wa gũkũ tarĩirie marũrũnganĩte magĩtetio nĩ gũthũka gwa barabara ĩno kumana na kũrekererio kwa maĩ ma gĩko na marĩa manyũrũrũkaga nginyagia barabara-inĩ, thĩna ũrĩa matũrĩte naguo kwa ihinda rĩu, magĩtarĩria ũgwati ũmakũrĩire maitho wa mũtuthũko wa mĩrimũ ya kumana na maĩ ma gĩko. Wao they maintain their water, their sewer effluent. Ukipita hapa saa 4 mwenzangu, saa 4 hapo ukipita hapa there is stench ya raw sewer ikipita hapa. Na hizo tuseme kama tu hata yeye mwenyewe unaiona maji kwa hapa. Hakujanyesha. Wacha kwanza kudizo kidogo. Sasa hizo ndio wanafungua kabisa. Ukipita hapa inakuwa rekazoa aswam. Pare no higo ni masiweji matora mahingũrĩirwo gũkũ na nĩ ũru mũno tondũ ni maratũnungĩrĩra biũ. Nginya ikaingĩra nginya nyũmba-inĩ citũ tukaga gwa gwĩka atĩ. Tukaga choice ya ũrĩa tũngĩka. Na rithiete maĩ drainage no ĩratũgia andũ makahingũrĩra sewage ĩho kabara ũtukũ, sewage ĩgathũkia rami, rĩu rami ĩgatuĩka nĩ marima ũrĩa ũrona ta hatũithĩte mahiga nĩ irima rĩngĩmeria ngari na no andũ gũita tũkageria kwaria authorities twĩna marũa manema macibu maborithi ma community group twageria kũmarĩria marie na andũ amatige gũita maĩ bara gũtirĩ mũndũ ũracugurika marerorera ũguo magathi makerorera magathi nĩ twakinya handũ taiga aca bara ngari nĩ ithũkire ciana citũ iragera sewage igũrũ igĩthiĩ thukuru na nĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩka moke meke drainage ĩtware maĩ macio na andũ arĩa mara dispose sewage bara matige ku dispose bara merwo mathondeke septic ciao. Oho maugĩte mageria mao gũkinyĩra honge iria ibatiĩ matikoretwo marĩ na maciaro kuona gũtirĩ ũgarũrũku monaga. Naitwa the so called officials Nema Burabura wamechukua mikielezo maneno lakini wafanyi kitu. Ndereire wĩra-inĩ wao koguo niĩ ndahoya ndĩta mwenyeji wa Rimpa mathondeke bara ĩno. Kama ganda tarĩu ira twendege na maraheire supermarket ha marũa maramera mahinge tondũ mathũkĩtie bara. Tĩro rũgĩthi na mbere tũtiraiga mahinge no rĩrĩ nĩ mathondeke ũrĩa kwagĩrĩire twathondeke ithuĩ tũikaranie. We need them, they need us. Mothe kenda wa 10 marenda thirikari ya Kajiado kũingĩrĩra hoka nĩ ũthũrimi wa mĩako ĩrĩa ĩrakwo gũtigĩrĩra marĩ na kũndũ gwa gwathĩrĩria maĩ ma gĩko. Wanakukilia ujenge nyumba, wanakukilia ujenge nyumba na wajajua kama uko na septic ya sewerage yako ya ile maji chafu itaenda wapi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rimpa Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.